ira ucio ngimuriganĩtie ta ikara ta mũndũ ũngĩoneka handũ mwĩre ũguo wa mwĩre ũguo no mwĩre ũguo rĩu angĩkorwo mwikarania na mũndũ ndanakũgeithia ndanakwarĩria ndanakũrora hatirĩ bata wa wĩkare na mũndũ ta ũcio ũtangĩgũteithia ũkĩra ũthame kana atĩa angĩkorwo ndarakũgeithia rĩ nĩ mũndũ ũrakwendera maũndũ mega one ũguo especially ithuĩ arũme hĩndĩ ĩrĩa ahiki makĩhetũka mbere itũ nĩtũteaga raini ndĩtuĩka kwĩyaria mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria wa ngoma nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩgũrũkia rĩu twendaga rĩu tũhoreire ũguo na ndoka kũmĩrĩria mũtumia ũyũ na ngwĩre kumania na ũmũthĩ nyina wa Mũthoni wĩtĩkĩre wanjie gũcimaĩrwo nĩ ndĩramenya maica nĩ magũtindĩkangĩte nginya ndũhotaga gũcimaĩrwo tondũ hĩndĩ ũgakũra ta atumia acio tondũ hau thutha wone cũcũ ũcio ndarĩ nginya magego ti kũhũrwo nĩ gũkũ wĩethere gĩkeno gĩaku angĩkorwo wĩ mũndũ rũme atĩ no mũhuri wa mbegũ no mbegũ wahurire cibu atũraga wĩra ethaga ithe wa mwana we ndũrĩ na ngũrani na thenge ona kana gĩcogo we ũhana gĩcogo watigire wakinya gĩcogo gĩtikorwo na igai ngũkũ-inĩ thogora kĩrathimo kĩa mũndũ rũme kiumaga gũtwara mwana cukuru kũmũrera kũmũmenyerera no mwana athiĩ kũhika nĩ ũrauga atĩ ndũĩ matingĩoya rũracio itarĩ ho ũkuoywo na magacĩre ũtarĩ ho mũngwethĩ ũyũ tondũ nĩ waregire kũruta wĩra waku gũtirĩ mũtikanerwo nĩ mũndũ kĩrathimo gĩkoragwo na Ngai wa matu-inĩ kĩrathimo gĩkoragwo na Ngai wa matu-inĩ mũndũ ũmwe agĩa na kĩrathimo kĩa mwana wake amũtwara cukuru agagwĩkĩra gakuo kega agagwĩkĩra gacati kega mwana wake athome agagũthiĩ kĩrabu kũnyua na gũkũ na mĩngwethe akarũgama na mwana wake akamũrũgamĩrĩra ũcio na kĩrathimo gĩa kũrĩa rũracio gĩa kũreherwo indo no akorwo wĩra waku nĩ kũrũra we ndũrĩ na igai gĩtoi gĩkĩ we ndũrĩ na kĩndũ we ũhana Al-Shababu we wĩ mũkora wa kawaida hauna baraka yoyote kĩragwo nĩ numanaga no ndikaga kwaria bwana civu Ngai wa matu-inĩ nĩwe mũthuri wanyu Ngai wa matu-inĩ nĩwe mũthuri wanyu na gũtirĩ mũndũ wĩ kĩrathimo gĩake ona ũcio aremwo nĩ kũrera ciana angĩremwo nĩ gũcihe mbia ahote gũcihe kĩrathimo wacheni na mũndũ ndatuĩkaga mũndũ rũme nĩ gũciarithia ona mbũri nĩ iciarithiaga nĩ tũthiĩ tweka ũhiki wa mbũri na hata huyu leo ataokoka huyu hatuna option lazima huyu tumuokoe huyu lazima tunene maneno ya kuokoka sasa mama yenu akisema ombi la kuokoka hata nyinyi mnasemea hapo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo madhabahu marĩa maumaga mĩciĩ na thutha ũguo twathoma nĩ atĩ kũrĩ andũ maciaragwo makaga kweheranio na rũrĩra rwa kwao rũgatũra rũrũmagĩrĩra mũndũ mutumia ũyũ gwĩtwo Njeri nĩ aumire kwao Jehova Ngai na mwathani rĩngĩ kwĩ maũndũ mamũbuatĩte kuma kwao mũthenya wa ũmũthĩ tũtikwenda kũmenya maumanĩte nako kana nĩ kũrĩa aumire kana nĩ kũrĩa okire o kũrĩa guothe kũgĩkorwo gwĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na bishop na aya othe a itũũra rĩrĩ nĩ twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ mutumia ũyũ kwambia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamũhorithania na irumi cia ndĩra na irumi cia kwao maguta maku Ngai na maĩ maku nĩmo twatangatha thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩroruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩna hinya mũtumia ũyũ nĩ ohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo irigithathi rĩake ti mũthoni nĩ twatangatha rĩohorithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu cũthĩria ciana ici Wambũi na sister yake mwathani nĩ twamohorithia nĩ twamatigithũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aya matikũrũmĩrĩrwo nĩ irumi cia kwao kũngĩgĩa mĩario yarĩtio igũrũ rĩa mũtumia na ciana ici ona mũthuri wake ũrĩa wahurũkire ĩkiuga matigatuĩka na matikagĩa ta ndungata cia Ngai nĩ twarũgama na nĩ twamatinũkithia kuma rũrĩra-inĩ rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wa matu-inĩ ndakwarĩra ta ndungata ta mũnathi nĩ atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ kũrĩ Daesaina nĩ ũrathiĩ kũrĩ Babuna ũndũ mũtheru kĩongo na kĩaribanĩte in the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes Lord. mũtũrĩre wake Yes Lord. karamaganda Yes Lord. henda na bina Yes Lord. Yes Lord.
achilia ribasa. Yes, Lord. Achilia rimakira. Ili aweze kulivasa. Yes, Lord. Achilia rivanesha. Yes, Lord. Mweruke gospel. Yes, Lord. Achilia tugata. Yes. Achilia vera mwere. Yes, Lord. Achilia Bwana. Achilia Bwana. Yes. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes. Kavunjike. Vunjika. Vunjika. Yes, Lord. Uthiagire wi mwana wa Ngai na wi mukure thiini wa ritwa ria Jesu. Nyina muthoni no muikare thina twana twaku haria. Amen. Uguo niguo roho ekaga. Muthenya wa muthi ni kurito muno ngugi. Uhorere uguo. Roho ekwanjia wira no turare guku na no tuguthii uria roho agututeithia. Muthi rucini rwa muthi uguo muno na ndugamite ha cibo. Ni nie ndugeire ciana ciakwa cai nigetha ithie cukuru. Tondu mami wawe na kana kanini na ndingitinda ngimugia na ndi mutungatiri ici ti cia kwikira ni gwikirwo no ni nie ndiramwira horo wa mundu ungi nie ni nie ndugire cai gwakwa rucini na ndire muikarire ona ndaikarire gwakwa ti inyu mutikarire kwani iko nini iyoire gikeno nikumenya nawe we mundu iriri nawe wahonirie ngoro yakwa nawe ni njega gutire kindu kiega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩyũrĩte hinya tũina ndigatiga kuga ũrĩ oya moko kũmwe tu ũgũikarĩte thĩ ndigatiga kuga ũrĩ Ngai Maria mothe uchekeire baba rikarigani we utigarite uka tukirikia amen muno uri okwaria gukirio ni maguta thiini wa ritwa ria Jesu ciana ici ni ndathime mathomo manyu ni marathime gutiri no mwe haha ugaciara tarikitie githomo aya ni mekurikia githomo twatangatha matigakira gauni ya maternity matekirite ya graduation thiini wa ritwa ria Jesu athani ajira turegana roho wa ormus roho kirathimo ndio kinagira kiara no gitikinyagira moko-ini maku kuma umuthe toguo twi ndungata cia amen gutiguthi mieri 3 yes nathi kugarunia muturira waku amen nocio ukuite na ngoro kuri andu ere ukuite na ngoro umarekere no amarekera nigetha Ngai onekane amen Mathayo 9:5 mandiko moigaga gukena nere atheru ngoro nuko nimekuona Ngai ungitoro titikanagia maundu ngiona Ngai muraika wa Ngai ari ukakora ngoro yaku ina kingita gukirathimo itingiingira no ngoro ya thera baraka inaonekana amen Baba katika jina la Yesu Kristo ninaomba sababu ya huyo mama amen ndukugieka ndugai menijega no uyu toka kumukania roho wa johi huko niki kiundu kiu kia johi kiundu kia andu kunywa magathi makiugaga guku uguo uri na ng'ombe ngoma ici muthiga andu makarumana na guku bara guthii uguo kendige kwaria muno bana sifiwe ndirona guku kiundu no uyu ni twakania turia Ngai aturaga muoyo roho wothe worefi ni twaukania thiini wa ritwa ria Jesu no yakuregwo ni njohi ona nyua ri nyua gatahika karara gitahika turia Ngai aturaga muoyo inyuona mandiko mauga ona mungire indo ciena thumu itikamuthuru in Jesus riu giti gikiona kana ni atia kana he mundu ukirorire na ritho riuru nirio rikura amen ni therithie na ni ndathime nirio rikura bwana sifiwe uka nyina muthoni na twana twaku ukai ngwire na nduri na wagukugia no gaka tondu guku ni twakania gutiri mundu yo kaingira guku agaciro ni mwaki chomeka Jesus name fire Ngai ni aguguteithia amen uka haha mwathani twarathima riko riri na twaritherithia in Jesus name ugai amen riko riri ritikaga gia kurugirwo we
we. Sawa. Ta imagine mena gasi. Ta urira igairo heru wega. Nawe warehe gasi ndwe maguta macio nduthi urathimo. Kiria wiririirie wa mukire. Na wone mundu wa gukwende serious in Jesus name. Na ndukahikire mungwethe. Hallelujah. Uikire mundu ugwitikira mutongoria. In Jesus name. Ona mundu aigoka na uchawi. Aikire na guo guko. Ni ugacokerera. Mutumia yeturire na thayo. Toguo ni mutumia wa Ngai. Ciana ciake ni cia Ngai. Maundu make ni ma Ngai. Ni twamunyitithia ikonji ino. Akihingura nyumba ino ni murathime mirango yake ihinguke. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tukuja mushike murango ya nyumba na mama yenu. Maritwa njitagwo Ereneta Njeri Kamau na ndi muhonoku ni ndahonoka. Na maundu maingi ingihota gucokeria kumacokeria ona ndire na kindu ingihota kumariha nakio. No njirire Mwathani amarathime na maitikirie irathimo nyingi kurio. Ngurani weno neno tondu ni njeru na ni ngorogere. Na ni ngorogere. Ndirari ngorogere. No ino ni njeru na ndiragwa. Na ina nginya cora. Ina cora. Ina sofa set. No ende kuone ina sofa set. Ina nginya methera caina. Na nginya gitanda ta giki anga ngwiciria ndie ndakomera ta giki. No muthe ni ngukomera. Ndiyo kana ni ngacerithiria ciana thukuru. No ni kwira Ngai anjukirie tene. Ni kwira Ngai agukirie tene.